Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Gikeno TV ngamunyita ugeni nigetha ngorwo ngimumenyithia maria maragithii na mbere na kuhanika guku mwena wa Kimende. Muthenya wa umuthi ni twacemania na rugano rwa kieha muno makiria kuri na family aria kurerikana ati mwendo wao ni umwe wa aria marakorirwo magithikwo ni tiri makiri muoyo ituikani rirakorirwo rikihanika. Tugatuma pole citu na undu uria ni wa kieha muno makiria ni ati umuthi ni kuma na mathiko ma umwe wao uria urakoretwo ahuruka, na riu ndeto iria cikoretwo cikimahe kieha ona makiria ni ati thutha wa gukorwo magithikana muthenya wa umuthi matiui kana mwendwa wao uria gukorwo ugithikurio kuri uguo hari uguo Kimende kana haha uguo Kimende agukorwo akiri muoyo kana agukorwo akiri atari muoyo. Ne mundu uyu ukiri haha uguo ni umwe wa kana uria uratuika agithikitwo haha ni umwe wa family no na ni marakorwo magicakaya muno makiria ni tondu ni wakiona ati kuri na mathiko mangi marakorwo magitabania. Tugatuma pole citu kuma guku gwa Gikeno TV, na uria riboti iria twarakorirwo tukiamukira ni ati kana riboti iria tukorirwo tukiamukira ni ati governor wa county ya Kiambu mundu gwitwo Kimani wa Matangi ni arakorirwo akimahe ciringi 10,000 nigetha gukorwo magikigura kana kugura ithanduku ria mathiko maya urakiona magitabanio kwa ihinda riri. Tutinakorwo tukiona kanya gukorwo tukiaraniria nao, no iyo ni riboti iria tukorirwo tukiamukira na tugakihoka ati Ngai ni aguthii na mbere na kumahe hinya ni tondu matikiri na hinya, ni tondu ni urakiona ati ni mietereire na mwihoko muingi ati umwe wao kana umwe mwendwa wao uria urakorwo mihango iria irakorwo igithii na mbere hari uguo barabara-ini ya Matathia ni magukorwo makiona mwendwa wao akiri mugima. Iyo ni mwihoko wao kana mari na mwihoko na matanya maingi, na tugakihoka maundu mothe ni magukorwo magithii wega. Thengiu muno mwiroreri wa Gikeno TV, ngutigana ka video gaka ka mathiko maya uria maragithii na mbere. Ni ekwendete muno guka hamwe na mutumia wake, no ni undu wa maundu meri matatu twina mathiko mangi maricumbukia rucio kwina mangi o miene yo ya Nyahururu. Riu atwira tondu ni undu wa kunoga muno na ni marabanga maundu tondu uria ningi magathi guthika ni umwe wa kiwango kiao, atwira tuke tumurugamirire na turugamirire family yake hamwe na kanitha. Mwathani agocwo. Gugutigana kiugo kimwe githiini wa Thaburi 34 muhari wa 18 yugaga atiriri ati nake Mwathani ni omagiriria ngoro iria cinamite na akahe hinya ngoro arohoria utuikite wa kuhehenjeka ni atuika wa kuhonokia. Koguo mugie na thayu tugituika kuhurukia muroire witu, ino noyo njira tukagera, no nyingi undu uria wiho ni atiriri ona ngiko hena ruo gutiri mundu ungi ungihota kuruhonia o tiga Ngai. Mwamukirira mbirathi citu hamwe na cia kanitha hamwe na cia askofu na Ngai wa moya murathime. Thank you muno, karibu sana. Thank you. Muhune yohe. Ikai koi. Ni wega ati muhe ikoro mwe. Kai, saipo. Wale wa disciple okay. Ngoja kaina wiko. Ya heroiko. Wale wa disciple oimire. Ya ukite. Atupe mwenye ako na nguvu, mwenye anaweza kuongea.
kurathimwo tondu twina maundu maingi tutigaririirie na hihi no ukorwo ndwakinyite mucii uyu ni undu wa mbura kana ki no riu kahinda gaka niko kega urehe kiria wina kio kinyinyi Ngai amurathime na mwike wega Mwathani agocwo family ya Njihia wa Gicura ni nyumuretwo haha tuine rwimbo rumwe nigetha tuthie hau hangi okorwo ni uyu ya family ya Njihia wa Gicura uke na ihenya tutige guta ihinda tafadhali tondu wikuo ithe andu matirakoma na magakora ni mathire ona makoranwo ithe ti kiama kia Ngai atakire hinya witu njitagwo mutungatiri Kariuki ani nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia ni nie ndiratungata kwa ihinda riri kanitha wa Kairia na nikio ndikiri thiini wa giikaro giki ni undu Njihia mahinda make ma muthia ni aratangathire na aroiga ni ekwenda Jesu. Bwana asifiwe. Ni ndari guku muthenya wa gatano twi ngwataniro na tugigikora Njihia guku na mamu wao na njuge nyina wa Njoroge Ngai arokurathima. Riria ndokire ni ndonire wira munene nyina wa Njoroge araruta na ni wendo munene wa kwenda mwana wake na mwana wa mwanake ni undu Njihia ni aragikinyite kwaga hinya muno ni undu wa mwiri na ndwari no nyina wa Njoroge ndararekereirie Njihia ni amunyitagirira na akimutwara haria arenda uguo Ngai akurathime na gwike wega uguo iguire Jimmy akiaria haha mamu wao ni ararorire Njihia biu na arakimurora na njira iria kiagirire muthenya ucio Njihia ndahotire kwaria na ithuĩ arĩ na ruo rũingĩ muno na niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩa ndĩmũĩ no ndaigua niä rathokire niä ona nginya må tindagå rä te na andå ciothe niä no ndeheirwo gwakwa må ciĩ tondå orire kå niä ona ndå rä te nginya rä må ritå ndikenda kuona ndehete eva kanjira må ndå må tiganä te nake tondå 0 minute yathi the same things na maä mahiũ so
rega ndũgũgũtwara haha ũguo ũmonye mwena